ni agomanirie maundu maige muno and he brought them all together. Thimu nä kona maundu maingä in one. Yes. Tondu tau tene ri nä å ngä abatä gå korwo na indo physical iria ciothe ciacokanio nä thimå karenda diary. You know so many things. Thimå mwanya, radio, yes, TV, aerial, fothita. You know, it's amazing how technology just brought everything together. Oh yes. Tondu tene kindu ta thaa ri. There is a time na titane ocio muno in the early 90s. No, thaa ciarĩ very rare. Thaa. Waja tene rũgongo ri. Muthuri wakwa na thaa yake. Tiga ici cia disco no muthuri wena thaa disco ringi ni oneka atari very. Kwe thaa cietagwo cia ciana. Cio ciarĩ na marangi. Yes. No he thaa athuri mekiraga ĩrĩa yarĩ na mũkwa wa kĩrĩa wa cuma. Yes. Thaa ciatwaragwo gwĩ bundi. Yes. Na thaa icio nĩ ciakoragwo ciĩ mata. Thaa yongagĩrĩrwo nginya length ya mũkwa kana ĩkanyihio. Yes. Waheo nĩ mũndũ ũrĩa ũkona guoko gwake nĩ kũnene ũgathiĩ ha bundi ukanyihanyihĩrio mũkwa. Thaa icio ciarĩ very rare. No, citiarĩ na andu othe. Umenye ciakorwo na mahendi ma thukuru. Mahendi 9. Yes. Kwete ũngĩonie mũthuri atĩ ũraikara ũguo ageka thau. Karora thau. Aba kũinainio ũguo. Kũinainia. Kwanja rĩu iria cia majira. Thaa ya majira ma kũinainio. Atĩ ĩkĩra majira. Winding watch. Nĩ kwarĩ cia gwĩkĩra majira. Na kwarĩ ĩrĩa wainainio no ũrekĩra kĩ? Ĩrekĩra majira. Yes. Those were laws. The clockwork involved there was complicated. Na mafundi marĩa ng'ũ nĩ ahingũraga thaa entered very many components. Yahingũrwo nĩ uma tũthibiringi tũingĩ mũno. Na arĩa magũrĩte kwanja ĩyo ya majira ma kũinainia. Yes. Ĩyo ti thaa ngĩhokeire njacĩ nĩ ya thabundi. Actually thaa ĩyo rĩ gwake he harĩa igagĩrĩrwo designate. Ta mũcinga. Na ndaigagwo ĩroretio na rungu. It was like a seska. Mũcinga ũrĩa wetagwo seska brojvoska. Yes. Yaigagwo hau. Mwana nĩyo ambaga kũruta. Yes. Na mwamenya rĩu mũthuri nĩ anjia gũkũra. Nĩ anjia gũte matarania. Waigua akĩririkanio agĩthiĩ bafu arute thaa. Aya. Kangũrire. No, muthuri ainũkĩtie akaruta thaa akaigĩrĩra designated point. Yes. Kĩu nĩ kĩraoni. And you know some of us grew up with fathers who had watches like that. You would not touch it. Uhutie thaa ya tho kogoroka. You are looking for capital punishment. Uhutie thaa ya tho uthokie. Akĩrĩ ũhurũkio. No thame mũciĩ. That was a mystery. Ona mĩciĩ mĩingĩ wakoraga ta rĩu rũgongo rũgima andũ mena kaũndũ karabatara gũ keep time rĩ nĩ watũmagwo for some very basic things. Ũkamũngai ndũke teng'era kwa amasi ũmũri ikinyĩte thaa cigana. Imagine. They talk or give to Mogo, you would think your rational faculties are not in order. No, to Magodia Mosi, Kodo Koekaine with that. Yes. With you already might to go near that cigana. Yes. Another work order either. Eh, Okari Gariga. Hurdy. Guine Johe. Nenjo, get an ocho. Nemo guy. Oh, Nemo guy one Jeremia. Eh, Ingile. Digo ikarai. Ukwenda gati ya mungai. Ndatumone baba turolerera. And you know, the men who had those watches in the village would also give you a psychology test. Akwira, Oma, you have no idea. You are clueless. Yeah. Now I don't know how your level of ignorance. Akoria, Orane cigana.
na 10:30 ero bongo rara nä thite tigä tie kuota othia thukuru gå ikaria mwarimu agithomithia tũtithomithagio thaa nä må ragä thoma å ru gaka ke haha rä gaka gakuä karauga nä thaa thita tigä tie kä robo å thiä wä ra thoguo atä a nä thaa thita tigä tie robo na tondå nä å kå thä a ndagä 10 gå coka kwanyu rä o mwä ra rä gwä tigä tie cigana robo and sometimes nĩworagia thaa ũkerwo ũgacoka along the way you get carried away by a silly butterfly and you forget what time it was na tondũ ĩcoka kũu rĩ ũgathiĩ ũu mũciĩ ũngĩ ũgĩe version yake ya mũciĩ ũngĩ kana wako the heavens have conspired you have lady luck ugasemana na muthuri kamwe geithe ka muthuri wega we nĩwe ũ nĩ mũkai wa Jeremia thoguo ekuo ekuo ona ũthomaga kana nĩ waregire thukuru ũrĩa waragia nĩ my sister tiwe waregete no tikũraga nĩ kũhika atũthie kamwe wĩna thaa njega ĩ rĩuga nĩ thaa cigana nĩ mũgwanja na 10 ya bas tamĩhutie kwanza ũkorwo nĩ athuri a very friendly nginya akũharũkia ũthome nĩ ũgekĩra thaa terĩkũ eno ainaini ũguo ũtige gũthakia gĩthomo ũguo mũrathakia ainaini ũguo mũndũ angĩthoma nĩ agũra indo ta kĩ ta icio ndakwĩra nĩ thaa cigana nĩ mũgwanja na kuota ine na 10 ici thano ndio raruta kũ ũkamenya now 1600 GMT nĩ acoka indo ciana cia rĩu thĩika matingĩtĩkia atĩ nĩ twatũmagwo gũthiĩ kũũria thaa they won't and you are supposed ũthĩre akiri ciaku gũcalculate how much time you use to no ũrĩeheria harĩ iria wĩrirwo kana wongerere wĩke estimation ndoka thabarĩ ta ndagĩka 5 ũguo rĩu nderwo ĩtigĩtie 10 ngiuga njoke okorwo ndikũrũgama nĩ 10 igũrũ yes akwĩra nĩ thaa cigana ngĩkinya kũu ĩgũtigatia 10 rĩu ngwĩciria ĩna 5 hau mwĩhĩkei thoguo akĩmenya mathabu nawe ndũkĩrĩ mbongora hara kana akamenya you are putting up a show it's one of the rare occasions where you're utilizing your brain to full capacity thaa ona andũ makĩgegaga mũno rũgongo maiguĩte ũkaigua andũ megatutu makiuga atĩrĩ mũmenye rũciũ twĩ gĩcuka na Wandirangũ araugia tũracemania gĩthaa-inĩ makĩiguaga gĩthaa-inĩ tarĩ matu-inĩ gĩthaa-inĩ hĩndĩ ĩyo especially kũrĩa kwarĩ mĩthu ciĩtagwo municipal council mataũni maya marĩ manene matukũ macio they had what was called a city clock yes of course Nairobi there were several Nairobi was a city I see they are still there cirĩ okuo harĩ Hafaya nĩ harĩ one very iconic one ona ĩrĩ ho nginya ũmũthĩ and the Nairobi City Commission then would actually mathondeka thaa ĩyo rĩ tondũ nĩ mamenyaga it's a rendezvous handũ andũ macemanagia nĩ mathondeka nginya ga structure ũndũ ũngĩikarĩra slab ĩyo no na borithi ndangĩakũririe ũikarĩte ha gĩthaa-inĩ nĩ amenyaga mũndũ ũcio he mũndũ etere no that was a Google pin no it was a nidropie pin ĩyo yarĩ Google pin that was it wakinyaga gĩthaa-inĩ ũikarĩte hau observate ũkona hoka andũ angĩ 5 ũkona matiranĩrio ũkamenya those are 5 different meetings
Ukona okaga tutu mago mana makaumaga yes ukamenya that was their meeting point, that was their rendezvous. Haleyo hege hali ambassador I think na GPU yes ina tiado ke mawata uthoma thaa ya city horo na ya bunge. You see, it was Roman, it is no Roman numbers. Roman ni aikaragira andu ni aikaragira andu no gia city kuroko ne kiale nginya itawa wala godo ko lego keire ne gutukire na no wake na muno koja wi mugeni tauni kana umucerete ta Nairobi yes uri uguo gegete ni undu wa mbere kwamba kuona thaa street ni ri yes ugegete ri kamuti gaka ka minute ukona ni gathonga you waigwata wa witness rapture ni wake naga ukona geka You know, we used to get very excited by smoothie. Our innocence was very innocent. Take it that no, that was phenomenal. Tigaru thaa ihurire orova. Yes. Ginya mita-ini ya tokeni. Ya tokeni ni ri thaa. Ajere uthi anu tangithoma. You will not even take seconds to know the time. That is all over. It's all over. You can tell the time from all over. The radios are mentioning time. Uthie handu ugure kindu urutiro rithiti ici cia kiri ina thaa. The ETR. Yes. Tena ni wakora mucie wina, what do you call this? No actually you ruthingo-ini. Thaa ya ruthingo. The wall clock. This was for select few. We. Waja hoya ya hana kanyumba. Kena maturubari. Tima vati. Nyumba ya maturubari. Ya na mudo wa nyumba ya maturubari. Na kana mugasi wa haha thi uguo. Kare na rangi wa gold. Yes. No, kiu giako gikiheo premium uhiki-ini. Yes. Na ni ohiki fresh ti wa kweruhia. Never mind, aria nao maheo thayo ni acoka ekamenyeria ki dry cell kihiga wona andu maikaite kuma kuga hau ekato tukeirwo atia kaigua hehererwo ndethiaga ni amatengeririe kihiga makimihurukia makimirugameria thaa thita na kuota waja mucie wareka nginya thayo ihure ngengere thutha wa every hour they were opulent kune kwa marodi na makorwo na red oxide kana terazo yes kwa njere yakorwo ga second hand gakari gako koherio kindu kiana kiburuta wakiro managia na kiburuta kiu nginya wina mageta ta Biston ela queda na foto da